Ndereti ya gwĩtĩkĩria kana kũgiria ũteti kanitha-inĩ ĩgĩthiaga na mbere, kanitha wa AIPCA ũtuĩte itua rĩa kũgiria ateti kũhũthĩra kĩgongona kwendia mĩto yao ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka magongona-inĩ matiganĩte mũthenya wa Kiumia. Nĩ ũndũ kanitha nĩ ũgayũkanĩtio mũno na mĩthingi ya siasa na ũkagĩa na mĩario ya gũcocera ngũĩ na ya gũcocera rũmena gatagatĩ-inĩ ka andũ o nginya kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twahe ateti mweke ũcio. Rĩu tũkwenda ateti marute wĩra wao no matikũrutĩra kanitha-inĩ. No na kũrĩ ũguo kĩhĩngĩca kĩnene nĩ ũtiganu wa mũteti ũrathiĩ kanitha-inĩ ta etĩkia arĩa angĩ na arĩa marahũthĩra mweke ũcio gwetha ngumo ya gũthurwo mwaka ũkĩte. Ateti nĩ moke kanitha, nĩ mateithie kanitha, no matigateithie kanitha na njĩra ya kũrũgama haha, meganithie na mamenererie arĩa angĩ. Meke ũguo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku, njĩra ĩna gĩtĩo na njĩra ĩtarĩ kuonania atĩ nĩ maragayania andũ na mĩthingi ya ciama ciao na ikundi ciao. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Julius Njoroge augĩte nĩ kĩeha kuona kanitha ũkĩhũthĩrwo gũtambia rũmena kumana na ũtiganu wa ũteti o rĩrĩ gũkũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendo. Ithuĩ tũtikwenda andũ mamenane, nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, wona moka nĩ mahoe na metĩkĩrio kũhoya o ta andũ arĩa angĩ. Kĩrĩa twahinga nĩ mĩario mbere ya kĩgongona gĩkĩ. Ndereti ĩno ĩrakĩrĩirie thutha wa mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit kũgiria ateti kwarĩria mũingĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha mwena wa Butere, na thutha ũcio kanitha itiganĩte cithiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra makinya ma mũthikabu Ole Sapit ta cia PCA na Gatoreki. The church is becoming now the battleground for political expediency, and the church is no longer identified as a place of worship, and the media is not helping us in this respect, because whenever a sermon is given, they don't air it. They air political statements given in the church. And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Mũthikabu Njoroge arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko maumwe wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ Peter Ndung'u mwena wa Ithanga kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Faith Day and many others